Saa hii vile inaendelea. Goja kidogo. Mtulie kidogo nione. Simama hapa. Wacha nione kidogo. Simama hapo. Goja kidogo nione. Sawa. Tumalizie hiyo. Nitamuita mara nyingine. Hao wamesimama wakuje. Hao wamesimama wakuje tuvugie hapo. Nitampatia nafasi nyingine. Hiyo nyingine kuja. Sawa. Hao wamesimama tu. Hao wamesimama wakuje. Hiyo nitamuita kuja dadi. Enda pale. Kuja. Hiyo ndio tumemaliza. Wacha nione. Tuvugie hapo. Nitampatia nafasi nyingine. Iko raundi ingine. Wacha nione. Simama hapa. Hapo. Simama hapo. Goja kidogo. Simama hapo. Nimeona. Goja kidogo na usikuja mbele mpaka nione. Bado. Goja kidogo. Goja. Huyu ndio ako hapo, sawa? Sawa, turudi nyuma. Paga line. Hebu nione. Iko wapi? Hii ni gani? Saa hii. Nataka ya saa hii. Hebu nione. Sawa, enda pale nyuma. Enda kwa line. Sawa, simama kwa line. Mama nimeona yako. Hiyo tumemaliza. Goja. Wacha mpango hiyo. Kila mtu wapi makofi ya gavana wetu? Asio ni mafagetu kaito die. Weka makofi ya juu tuibe hiyo watu wanakaa chini. Aya. Kiambu yetu imeamka. Asante. Maendeleo kila njia. Basi hiyo tumemaliza. Wacha si tuko sawa? Tuko sawa. Tuko na gavana kaunti ya Kiambu. Anafanya kazi mzuri. Naomba tukaribisha gavana, chukua mikono juu. Kila mmoja wetu achukue mikono juu. Chukua. Umechukua. Chukua, rudisha nyuma, mdaleta kwa gavana ndio huyo. Asante. Taka nipatie mheshimiwa. Nilikuwa naomba hao vijana wote warudi pale nyuma tafadhali. Kuna vijana wamesimama hapa tafadhali. Sisi wote turudi pale. Hao wote wamesimama, hao wamekaa chini. Hao wote turudi pale. Tafadhali tusoge nyuma twende pale. Tusoge nyuma, kuna nafasi kubwa. Tusoge kidogo. Hao wote wamesimama, kujeni hapa tafadhali. Hao wote wamesimama wote, na wamama wakuja pande hii. Wamama wote mteremke mkuje pande hii. Tusoge tu. Soga tu wote. Hao wamesimama tafadhali. Sisi twende tusimame pale tusonge. Hao wote. Tumesema hawa wote wamesimama. Naomba tafadhali twende pale. Turudi nyuma. Hao wote wamesimama. Wacheni kusimama nyuma ya hao wamekaa chini. Tusonge pale. Tusonge sisi wote nyuma. Tusonge. Na msikubaliza watu wakuja wasimame hapa tafadhali. Twende kule. Kwa hivyo naomba tafadhali. Taka nipatie mheshimiwa. Karibu sana. Wapi makofi ya mheshimiwa Napoleon? Naomba chukua mikono juu tukaribisha mheshimiwa. Chukua mikono ndio hiyo. Rudisha nyuma. Patia. Asante, karibu. God is good. Gaine mwema. Edesi othe. Muthuri toyo. Gaine mwega. Gavana toyo. Gaine mwega. Mwenama. Ma. Atumia. Mwekuo. Ya mbere. Ya keri. Ya gatatu. Ya kana. Ya mwana wa kahi. Your Excellency, hiyo ni yako. Athuri. Mwekuo. Twikaga atia. Tukarurumia ya gavana. Neguo. Asanteni sana. Your Excellency, the 4th and the 5th Governor, Kiambu County, Dr. Paul Kimani Wamatangi. Our Deputy Speaker, na members of the clergy, na members of the executive. Your Excellency, didagana doaya goko, Governor, na allow me, Your Excellency, that detu nyeda ekairita totu, Governor, with your permission.
hahe chairman witũ bwana Kinyanjui na ihenya mũno tondũ governor ena kũndũ kũingĩ arenda kwaria na nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ arenda gwĩka na tondũ nĩ tũkire tene na njĩra nguhĩ hanyinyi. He's the chairman, Your Excellency. Ni vizuri tu tondũ he maũndũ mekugĩte marenda gũkwĩra Your Excellency. Ndũkae kũigua tarĩ MCA ũkwĩraga. Na arĩ councillor na bwana Nyũtũ wa Nyũtũ ũmũcokagĩrie ngatho. He was the councillor Kombothai ward. Huyu ndo alikufungulia ward sawa aria. Thank you. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrĩega. Mũrĩega inyuothe. Governor witũ na ageni arĩa mwenao na MCA witũ na MCA arĩa angĩ me gũkũ. Gacui nĩrakuona hau. Thank you. Wa mbere governor nĩ gũkaribithia thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Nĩwe ndanoka wabici nĩ ũndũ wa itũũra rĩrĩ ritũ. Na maũndũ maingĩ marĩa ndanoka ũkũria no summary tu ngũkũhe kaũndũ kanini. Ngwĩre itũũra rĩrĩ nĩ rĩ thĩna wa thibitarĩ. Na thibitarĩ mbembe-inĩ iria iharĩa kĩu nĩ kĩwanja kĩa ĩka 2 harĩa kĩ mbembe icio iroma gĩa thibitarĩ. Woima kĩu gĩa thibitarĩ wathiĩ hau mbere nĩ harĩ kĩwanja kĩa polytechnic. Woima hau wathiĩ hau mbere nĩ ũgũkora kĩwanja kĩngĩ kĩrĩa tũngĩtũmĩra na wĩra wa stadium. Nĩ twaigua nĩ wahoywo wa stadium twĩnayo gũkũ. No gũka gĩthondekwo na aikari a gũkũ maikare wega. Ũrĩa ũngĩ governor nĩ njĩra. Kaburi twĩnayo harĩa no kũngĩtata andũ arĩa megũthikwo makuagwo na moko tondũ ndũngĩgera hau nĩ ũndũ wa njĩra gũthũka na maĩ kwaraha handũ he ndamu. Icio nĩ thĩna ũngĩ twĩnaguo. Koguo nĩ itũũra rĩrĩ nĩ wega tũkwĩre atĩ ithuĩ twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa ECD ĩno ũratwakĩire haha na nĩ tũkenete. Marĩa mangĩ mothe tũngĩenda gũkũ rĩ mĩgũnda yamo yothe ĩkuo. Na nĩ ũkũririkana ngĩkũrehera na ngĩkũrehera mabu. Gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkuo gũkũ gĩtarĩ na mũgũnda wakĩo. Koguo tũngĩkũria wĩtĩkĩre department ciaku iria ihucianĩte o department yũke yoe mũgũnda wayo ĩtũ-developĩre kĩrĩa gĩatũmĩte mũgũnda wĩiguo. Tondũ ũgĩkwo planning, wekirwo planning nĩgetha ũteithie andũ aya. Rĩu koguo tũkũria ũtũhe departmental head yaku. O departmental head oke tumwĩre mũgũnda ũyũ nĩ waku, ũyũ nĩ waku, ũyũ nĩ waku, nĩgetha matũ-developĩre indo iria ciatũmire mũgũnda wĩiguo. Kĩũria kĩrĩa kĩngĩ njũĩ nĩ wanorio nĩ ũhoro wa title cia gũkũ. Title cia gũkũ nĩ ndakũreheire ibuku na ngĩkwĩretha. Ngĩkwĩra mũgũnda ũyũ wangathĩtirwo 1995 rĩrĩa gũtarĩ degazettement. Koguo rĩ ũhoro wa kuga atĩ mũgũnda ũdigazetwo rĩ it is not there. Tondũ ũhoro wa degazettement ũrokire 205 na act ya gũciara KFS. No magĩciarwo 205 na moke matwĩre wĩra warutĩtwo 1995 ũcokerwo. Koguo issue ya kũdigazeti hatirĩ. Okĩra twendaga no forest matweherere to mũgũnda nĩ witũ. Tũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ magĩrĩire. Koguo ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ itũũra rĩega. Na wanoka gũkũ na rĩrĩa warĩ senator wanoka gũkũ na waigua o tũkĩaria ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio tũngĩkũria wĩtĩkĩre ũthire. Wa mũthia twĩcira ũcio tũigua twĩna kuo igoti-inĩ. Na nĩ tũkwenda ũtwĩke ũndũ ũmwe. Mũndũ waku wa magoti-inĩ council etĩkĩre gũka igoti-inĩ. Nĩgetha oige atĩrĩrĩ document iria ciahĩtũkirwo nĩ county council nĩ valid twacivalidĩtire ithuĩ ta county. Tondũ wĩra ũcio arutĩtwo nĩ wa predecessor. To moigaga atĩrĩrĩ ĩyo yarĩ county council rĩu na thĩinĩ wa county. Koguo rĩ ũtũhe mũndũ waku na cira tũgacoka kuo mweri 8 mweri 3 mweri wa 8 akorwo kuo. Tondũ nĩ gwĩtagwo tondũ tũigĩte nĩ agĩrĩirwo gũkorwo kuo. Gwetanwo akaga gũka. Koguo wĩtĩkĩre
twe mũndũ waku. Thank you so much. God bless you. Asante sana. Your Excellency wa mbere ndĩ MCA nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho tondũ His Excellency the Governor Dr. Paul Kimani Wamatangi. Governor ithuĩ tũtire tuona governor wĩ thĩinĩ wa wabici okĩte gũkũ gwitũ Ting'ang'a na Moso Committee na githĩ tiguo atumia na athuri. He is the first governor kuja huku. Kande nyiki tumucokerie ngatho. Your Excellency nĩ kwario maũndũ maingĩ na nĩma haha twĩna kĩrathi kĩa ECD ha ACK committee ya nima, twĩna kĩrathi kĩngĩ harĩa Kĩũriva, twĩna kĩrathi kĩngĩ harĩa Machiri. Your Excellency contractor wa Kongo, he is still to come to nĩ ũhĩtũkĩtie. Your Excellency, thĩinĩ wa ECDs twĩna a vibrant feeding program tondũ nĩ tũnyua ciana citũ nĩ inyuaga ũcũrũ, nĩ manyuaga iria, nĩ marĩaga matumbĩ na governor nĩ tũracokia ngatho. Ihoya rĩa andũ a Rũturo governor. Gĩcagi kĩa Rũturo kĩna population nene mũno na mena handũ no mende makĩrwo kĩndũ gĩtagwo stand alone ECD na nĩ njũĩ andũ a Rũturo mena bata na ECD. Your Excellency, this financial year nĩ ũratũheire mariko. Riko rĩa mbere thĩinĩ wa committee rĩroka haha ACK committee ya nima na riko rĩrĩa rĩngĩ rĩrathiĩ HGM. Your Excellency, nĩ nyendaga rĩrĩ ku balance development tondũ ward ĩno ya Ting'ang'a is 47 square kilometers. Riafai ena square kilometer kenda. Ati wa Riafai okagira thaa 2 ciakinya thaa 8 ako arĩkĩtie gũcera kũu. No rĩu niĩ, Your Excellency, Ting'ang'a nĩ nene mũno na no hoe mũno ũgo waigua mũthuri ũrĩa. We need a lot of development. Governor, I have thina cemetery twĩtaga Muoroto na chairman wariganĩrwo kwĩra Your Excellency atĩrĩrĩ twakĩrwo arboration block tondũ hatirĩ nĩguo we wona bara no hena bata twakĩrwo handũ tũngĩhota kũrũgama. Governor he kaũndũ nyendaga gũkũririkania wĩ senator na nĩ ngwenda andũ a committee manyite wega mũno. Barabara ĩno governor, when you are the senator na nĩo niĩ ndarĩ MCA nĩ ndarehire marũa kũu Senate na ngĩnengera governor na rami ĩno mũrona haha yumĩte harĩa Rũturo ĩgathiĩ nginya Kahoya yarehirwo nĩ governor wa Wamatangi senator. No rĩrĩ 2016 tone wakĩgire siasa tũreheria nyoka na matumbĩ na no wegai governor matawa marĩa marĩ thĩinĩ wa BQ matiarehirwo tondũ twagĩrĩire gũkorwo na matawa kuma harĩa Rũturo nginya harĩa Kahoya. Kwa hivyo Your Excellency, niĩ no ngũhoe that I know we wĩ guoko na nĩ ũkũhota gũtonyia moko maku tũreherwo matawa. Governor, ndĩrenda gũgũcokeria ngatho itũra rĩtagwo Rũturo na nĩ ngwenda mũnyite wega mũno. World Bank mena program ĩretwo KISIP, Kenya Informal Settlement Improvement Program, na mũnyite wega mũno atĩ thĩinĩ wa bũrũri World Bank maraheire county 43 atĩ hena iria itahetwo mbia thĩinĩ wa ward ici ingĩ. No thĩinĩ wa ward iria iraheirwo mbeca nĩ World Bank atĩ Kiambu County nĩ ĩmwe, twĩ hamwe ka tũtirĩ hamwe. Thĩinĩ wa county ya Kiambu ward nĩ igĩrĩ tu iria ihetwo program ya World Bank na ward ya mbere nĩ Ting'ang'a, ward ĩrĩa ĩngĩ ĩkũrĩa Mũgũga. Tahũrai mbica atĩ thĩinĩ wa ward 60 ward ĩrĩa ĩgũteithĩka nĩ Ting'ang'a, itũra rĩgũteithĩka nĩ Rũturo. Governor, ni wetu si wetu. Governor no akutenda si kutenda. Your Excellency, gũkũ tũtirĩ maĩ na nĩ wega chairman ndũnahutia ũhoro wa maĩ. Maĩ marĩa tũnyuaga gũkũ nĩ ma marima na gũkũ gwĩ cumbĩ mũingĩ mũno. Maĩ marĩa mangĩ nĩ rũĩ rwa Kamĩtĩ. Rũĩ rwa Kamĩtĩ, Your Excellency, nĩ ũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno tondũ gũkũ kwĩ macamba maingĩ mũno. Maĩ macio ũngĩnyua ũnyuaga fertilizer kana cumbĩ na tũtinyuaga maĩ macio. Maĩ nĩ tũraheirwo nĩ Athi Water, Your Excellency, na thirikari yaku
thirikari yaku ĩrahĩtũkirie tũto harĩa Kahoya he handũ megũthiĩ matobore mũberethi wa inji 10 ume harĩa ũthiĩ nginya Kĩũra na mũberethi ũcio ũngĩ ũthiĩ nginya haha handũ hegwĩtwo Rũturo nĩgetha andũ manyue maĩ. Governor ni bazuu si bazuu. Ayaye tai mũtaranĩrĩra igua atĩ nĩ bazuu. Governor kaũndũ kangĩ ũguo werwo nĩ chairman. Haha he mũgũnda mũnene mũno na committee location tutire na trading center. Hatire handũ tũngiuga atĩ no hakorwo na trading center. Na chairman tondũ haha hena nginya thoko. Tũhoe governor oke atwakĩre thoko, oke atwakĩre stage ya matatũ, oke atwakĩre tu modern kiosks nĩgetha kamĩtĩ ĩkĩ atĩa ĩkũre. Twĩ hamwe kana tũtirĩ hamwe? Your Excellency, twĩna phase 2 ya matawa. Matawa he marĩa mathiĩ tũgaĩte mũgumo, he matawa megũka na nĩkwenjetwo marima haha muoroto, he itawa rĩroka haha rĩmũrĩkĩre irathi. And Your Excellency, tondũ wodi ĩno nĩ nene, ndagũthaitha ndĩnyihĩtie mũno ũkĩnyongerere matawa nĩgetha matawa maingĩhe gũkũ, no Rũturo inyuĩ mwĩ mbere tondũ World Bank ĩroka gwĩkĩra matawa kũu Rũturo. Governor, kuna kitu ingine nitakuomba. Ũngĩthiĩ haha Kongo Primary School, ĩyo bara ya gũthiĩ Kongo Primary School, barabara ĩyo yarĩ arami. Wakago, barabara ĩyo githĩ yarĩ arami. Ĩthiĩte ĩkaumĩra handũ hetagwo Nyara. Your Excellency, he mũndũ hingĩte bara harĩa rũgongo na no tũhoe barabara ĩyo ĩhingũrwo, ũcoke ũtũhoere rami, Your Excellency, nĩgetha bara ĩyo ĩkĩ atĩa ĩhingũrwo nĩ ũndũ wa gũkũ gwitũ kamĩtĩ. Governor, mimi sitaki kuongea sana, tutidaa na andũ aya gũkũ na tutidaa na we wabici. Ũndũ wangenia governor, na niĩ no njute maithori atĩ ndũrangwĩraga tũtirĩ tuoka kamĩtĩ. Twacemania tũtirĩ tuoka kamĩtĩ. Leo amekuja ama hajakuja? Hapa ni kamiti si kamiti? Kwa hivyo Your Excellency, hawa watu wanataka kukusikia na wacha nisiongee sana. Nataka kuuliza hivi, Governor wa Wamatangi ni fire si fire? Governor wa Wamatangi ni fire si fire? Governor wa Wamatangi ni noma si noma? Governor wa Wamatangi ni noma si noma? Governor wa Wamatangi ni bazuu si bazuu? Governor wa Wamatangi ni bazenga si bazenga? Governor wa Wamatangi ni tu tiga itherũ. Kwĩ hĩndĩ ya itherũ na atĩ kahĩndĩ kĩ? Wamatangi ni tu ewa Napoleon Maagai mwinama. Governor, sisi hatutaki mambo mingi. Andũ acio maroka gũtwĩra gũkũ atĩ marenda itĩ cia governor, tũkũmera atĩrĩrĩ mathereme ta kĩ? Ta rũĩ rwa nũgo tugaga matherere ta rũĩ rwa kamĩtĩ. Kwa hivyo Your Excellency, they want to listen to you, na wacha nafasi hii Your Excellency nikuite ama narudishia kwa MC. Sometimes hii protocol inakuanga ngumu, lakini governor, kuna kitu nimekumbuka. Governor, kuna watoto wako hapa primary, watoto na ni wako tu, Your Excellency. Omari kane toeni jue we papa wito. By the way, muthuri ũyũ haha sawa. Tareke idemwe Wamatangi hapa ko sawa. Wamatangi hapa ko sawa. Wamatangi hapa ko sawa. Nimorona? Dramonia ha. Haha. Hapa ko sawa. Haya. Your Excellency. Karibu. Wewe ukae MC. Oh, wacha niite, hata sasa nimechangamka sana. Nĩndake na governor andũ aya matũramoragio gokari. Ona ndĩrona nĩ ngwaria mũno no reke njige kwaria mũno governor. No nĩngwenda kũ recognize our area chief. Ndiũ kana nĩ recognized them. Tũrutaga wĩra nao. Madam, uka madam please. She is our area chief, madam, and our assistant chief, madam. Na nĩnguga kaũndũ ka assistant chief nĩ ngũriganĩirwo. Nĩnguga tu kaũndũ kanyinyi tu.
mageithie tu governor ni arenda guthie handu. His Excellency, Mr. Kimani Wamatangi, all protocols observed. Wananchi na resident, habari yenu? Mtafurahi ya mjafurahi? Title deed tutapata hatutapata? Maji tutapata hatutapata? Karibu sana Your Excellency. Okay, kwa gavana wetu nikifuatia itifaki zote na wasalimu nyote, hamjambo. Naitwa Peter, Assistant Chief Committee Sublocation. Na shukuru sana bwana gavana, maana pia nimekuwa katika kamati ya basari, nimekuwa mwalimu pale na sasa mimi ni naibu wa chief. Asante. Your Excellency, nilikuwa tunataka kujulisha Assistant Chief wacha kutoroka. Kuja tu. Najua nimeenda mbali kidogo, lakini Your Excellency huyu ni mtoto yako Your Excellency. Huyu he was the youth representative kamati yetu ya basari Ting'ang'a Ward. Your Excellency akakuja akakuwa mwalimu wetu hapa ECD BOM as a volunteer. Your Excellency, hiyo opportunity tulimpatia akuwe kamati ya basari, akuwe kwa ECD ili muwezesha akakuwa nao. He's the assistant chief huku kwetu Your Excellency. Na lazima tuseme that even your extension of goodwill, we now have a chief ametoka kwa mkono yako Your Excellency. Asante sana. Kwa hivyo hayo mengi na machache, wacha niite mkubwa yangu kule kwa assembly. Okay, alia kaudo. Thegio muno na Ngai amurathime na Ngai amwende. Haya tupigie MC wetu makofi. Kwa majina naitwa Jiro, mimi nachaguliwa kule Thika. Kule Thika nikuo thuragwo, no riu ni munini wa speaker wa kaunti ya Kiambu. Andu aruturo muriega ringi ni mu MC onyu na mutetagira muno mbunge atwiraga uruturo o twathie kwaria barabara o ruturo o twathie kugorwa mai o ruturo githiti mundu mwega. Gavana witu wa Kiambu Kimani Wamatangi njoe mwekio ngucokerie ngatho ni gukinya itura riri wi gavana wa mbere ni kuri guoko ngi ine ndekite wega ona utuika ni mukire tene na reke inde mwire guka kwanyu gwa tene no munya tondu tofauti ya gavana witu wa Matangi na ari angi ko ni omoka magioka na mboco kilo imwe mamunengere kana tiguo mboco cia ciringi 100 na ithio turamuhe mbegu avocado na fertilizer ithe tio tinjaga thio ti oro mwega ate mumbunge witu tha ici ni arekira mboco haria kilo imwe wa kumunengera ni mugetikira mwire mumutuko mwira atiriri gavana atureire mbegu cia kuhanda tuturaga turia kana tiguo gavana aroka atumia maikarite muno mathi kuria gacabaci kana tiguo no rwa mboco tutikwe ona wina bebe no gucirehe uka gavana boe bebe ici ciria twa rugamo hau ne uka kuoya icio ni urane anoro riu ithe tofauti ya gavana tio tamaka mundu oka munengere mboco kilo imwe muthie murie na wene amuire kindu uguo ni wega ni tugwitikira ringi ithe mutiagwa gavana ni tutam niguo andu aitu tanyonie mundu othe rugama gatagire tutam Wamatangire tutam Jeshi oe tutam sindio. Haya reke nyambe ndimwire MC ara twinao ukai MCs ara tukire nao ino itagwo timu Wamatangi Defense Force na neothe ni aitu ni kwenda macereirwo amwe membunge ndoka naya nini. Huyu anaitwa kijana wetu anaitwa Wanyoto kuma kuria Komothai. Onake umete kuria gwetagwo Uthiru etagwo Alic. Oire ti neighbor etagwo Sogi kuma kwa Nduberi. Une kijana wetu mdogo etagwo Kungu Smart kana kama mimi tika nini kuma kuria Gatundu. Tuko na mheshimiwa Rahab kutoka Gatundu. Tuna mheshimiwa Wajiro kuma Gatundu. Tuna mheshimiwa Munana aumete kuria Juja kundu gwetagwo Theta. Nimutira Wamatangira timu nene. Ona ketagwo wa matunda wa Ngoi aumete kuria Banana Karuri. Una anaitwa wa Ngoi kutoka kule Githiga. Una ndiye neighbor yetu pale Kiambu anaitwa Koina, ono hostete bunge ya Kiambu. Tuko na mheshimiwa Tisa Alice ametoka kule Muguga Kabete.
twina mheshimiwa witu Sipi aumite kuria Githunguri. Twina kimwana gitu etagwo MCA KK kuma kuria Mucatha Kiambaa. Tuko na kijana wetu etagwo Kamku. Muthenya monete rigathi gacaguo kuria Rimuru na kimwana gikiura ni gikiro ni twakionire gitagwo Kamku. Haya huyu anaitwa coaches. Huyu niwe muriganitie nake kuria tatusite kuria Gitothua. Huyu anaitwa kijana yetu na nienda gite kia bunge kuria Rari etagwo Wanyutu na thuretwo kura Kijabe. Tuko na mheshimiwa wetu wa Boi kuma kuria Kikuyu. Tuko na mheshimiwa wetu Esron kuma kuria wetagwo Riabai na ni neighbor. Gitiwege gweteretwa. Giti neighbor mwega. Egweteretwa. Oretwa tu. Asante sana your excellency. Nimukenete andu akamete. Ni gavana ukinyithia maguru guku. Sawa kana ndari sawa. Mukire tendei. Nimunyuire cai wa thainya. Nimureire ranji. Ici nĩ thaa 10 irorete. Koguo gavana eke manene. Mũramakio nĩkĩ na no mwĩrĩ atarĩ no indo cio. Mũramakio nĩkĩ? Gavana nĩ ngwenda kũhinyĩrĩria kaũndũ kau kegiĩ andũ aya a gũkũ Muoroto. Andũ aya mokire gũkũ tene na nĩ makire tondũ nĩ magayanie mĩgũnda yao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo kana tiguo? No andũ aya matũrĩte maigĩtwo makaga kũheo haki yao ya taitũ. Nĩguo kana tiguo? Nĩ mũrenda taitũ? Twĩra Wamatangi nĩ tũkwenda taitũ? Ũndũ ũcio ũngĩ wa mũico gavana. Ithuothe ũrona tondũ no ndĩrona andũ akwa gũkũ nĩ mokire. No mũriganio rĩtha. No makĩhĩtirie nĩ gũka. Andũ aya gavana hau tũthikanaga ithuothe. Na tondũ twendaga karumbeta kangĩ kahuhwo. Andũ acio magokĩrĩra handũ hega. Ũhoro ũcio wa kĩoro nĩ ngũ-support na mũno nĩ ũndũ wa atumia arĩa magaga ha gwĩteithia tũthiĩte mathiko hau nĩguo. Tũcoke twakĩrwo njukua njega nĩguo andũ moka na mũndũ wao magaikara ha. Hũrĩrai gavana rũhĩ agĩka ũguo. Otherwise asanteni sana. Niĩ njĩtagwo Gacui. Gwitũ nĩ harĩa vai. Na nĩ mũthurĩte maita maigana. Thiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Nĩ mũkwenda thiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Mũndũ kwenda thiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ guoko igũrũ. Tutambi ya Wamatangi moko igũrũ. Asanteni, Ngai amũrathime. Haya ucio nĩ neighbor mwega. Nimegwa nĩ twake kĩoro. Haya twina mheshimiwa Thogori kuma kuria Kabete Gitaru. Twina mheshimiwa ũyũ etagwo Monica wakiri Monica na arenda gĩtĩ kĩa women rep. Gĩti wega. Haya rĩu ngĩrĩkia nĩ njugi andũ aitũ. He mũgũnda wĩ haha muonaga wĩrigĩtwo na mũgũnda ũcio nĩ ũtũreire thĩna mũno tondũ wena kĩwanja kĩanyu kĩa public utility gĩtarutĩtwo. Koguo nĩ tũrageria kwĩra mwene mũgũnda ũcio wĩtagwo Vantage age atũnengere mũgũnda wake public utility kana tiguo. Gavana mwakire kiwa ũguo mũtungatĩria ũguo atirĩ kĩwanja kĩa mũbira kĩambe mbere kũrwo kĩha. Koguo harĩa mũgũnda nĩ wega mũno na Ngai amũrathime. Njoe mwekio njĩte gavana witũ wa Kiambu twina mheshimiwa Njikũ na Cererwo aumĩte kũrĩa Kiambaa na nĩ wa Jubilee. Karibu your excellency. Asante DJ. Andũ aitũ a gũkũ Rũtũrũ mũrĩega. Andũ a Kamĩtĩ mũrĩega. Andũ a Ting'ang'a yothe handũ mũndũ oimĩte mũrĩega. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe mũtigĩtambũrũkie guoko guo harĩa mũndũ arĩ tũgeithanie na ngeithi cia andũ a Mwathani. Thengiũ mũno. Nĩ ndacokia ngatho na ndacokia ngatho njoke ndĩmũhoe mũhera tondũ nĩ nderwo nĩ mũikarire mũno na nĩ mũhĩte nĩ riũa. Angĩkorwo niĩ nĩ hĩndĩ ndakinya
na ona niĩ nĩ nyanjirie gũthithina mũgongo. Ũguo nĩ kuga riũa nĩ ihiũ na tũtikwenda kũmũiga rĩngĩ. Githĩ tiguo? No githĩ ti wega tũgĩcokerie mũtungatĩri ngatho na arimũ arĩa matwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ matũkinyĩria mabataro maitũ. Tũcokerie mũheshimiwa witũ ũrĩa tũthurĩte gũkũ na polio nĩ ngatho tondũ onake nĩ araririkana maũndũ maitũ na njĩra njega. Githĩ tiguo? Nĩ mũtirakĩigua araririkana oro kaũndũ na ndaratinda agĩtondoira. Maũndũ tũu twĩ ngoro-inĩ yake. Mau mothe agweta mothe Wamatangi ngoragwo niĩ ndĩ tayari nĩgetha wĩra ũyũ mwaheire wa kaunti ĩno na mũraheire mĩaka 5 ndĩrenda gũtigĩrĩra mĩaka ĩno 5 maũndũ marĩa ndeka nĩ mũgakorwo mũkĩmenya atĩ mwathurire mũndũ warĩ na bata na wĩra wake. Tũhe maũndũ aitũ. Na nĩkĩo muonaga niĩ ndiũragia nĩkũ kana nĩkũ. Hĩndĩ ĩrĩa Napoleon nĩokire akĩnjĩra nĩ twake kĩrathi gũkũ ngĩmwĩra nĩ tũgwaka kĩa Ruturo. Akĩnjĩra nĩ tũthiĩ twake kũrĩa Anima ngĩmwĩra nĩ tũgwaka. Akĩnjĩra aka kũrĩa kũngĩ gũkũ no thukuru ũcio ũmwe ũrathiĩ na mbere. Mau mangĩ mothe nginya mũrĩmo ũrĩa wa kũrĩa Ting'ang'a gũtirĩ cukuru tũtakĩte gũkũ thĩinĩ wa Ting'ang'a ward. Na koguo wĩra ũyũ ũcio mũnini wagwetwo haha nĩ mheshimiwa wongererwo nĩ chairman mawĩra mau nĩ ngũruta. Angĩkorwo mũgũnda wanyu wa thibitarĩ wĩ harĩa wĩ hau itanoima gĩtĩ-inĩ gĩkĩ nĩ ngũtiga ndamwakĩra thibitarĩ harĩa. Nĩ ngũtiga ndamwakĩra thibitarĩ harĩa nĩgetha rũgendo rwa kuma haha mũndũ gũthiĩ Kiambu rũthire. Kana tiguo andũ aitũ? Na ndaka thibitarĩ niĩ njakaga thibitarĩ mwega mũgima wĩna handabu ũrakwo nĩ mũndũ ũramenya ena bata na andũ ake. Ona mũngĩthiũrũrũka iria ciothe njakĩte thĩinĩ wa kaunti mũndũ ũgwĩtwo Napoleon nĩ ekũmwĩra he thibitarĩ tũrakire nake harĩa Ting'ang'a hakuhĩ matuka-inĩ. Thibitarĩ mũnene wa maternity wĩna itanda hakuhĩ 60 na tũgekĩra nginya itanda cia ciana na cia rũme na tũrekĩra macini ciothe. Koguo na wanyu ndaka harĩa thibitarĩ ũcio gũkorwo ũrĩ mwega. Wa kerĩ tondũ ngwendaga gũkuhĩhia mĩario mũthĩ ũhoro wa maĩ nĩ tũcirĩte na mheshimiwa Napoleon na nĩ tũĩ harĩa maĩ marokĩire na wĩra ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka no gũcoka ndehe mĩberethi tũnyitithanie maĩ mau nĩgetha mwanjie kũnyua maĩ mũtige kũnyua maĩ ma cumbĩ rĩngĩ. Githĩ ũcio ti ũndũ mwega? Wĩra ũcio nĩ tũkũruta wothe tũhakikice atĩ gũkũ naguo ũhoro ũcio nĩ twathondeka. Kĩrathi kĩrĩa kĩa Wamatangi nĩ kĩega? Githĩ ti gĩthaka? No tiga gũthakara. Githĩ wĩra ona ti mũthaka ũrĩa ũkĩrutagwo kũu? Twana nĩ mwaigua tũkiuga nĩ tũrĩaga itumbĩ kũrĩa na karoka gakanyua bakũri yose rwa vitamini. Nĩ mwaigua twana tũkiuga haha kũrĩa kwĩ mabuku ma mwaka mũgima kũrĩa cukuru. Mwarimũ nĩ ekũmwĩra gũtirĩ mũciari wa gũkũ kana kaunti yothe ya Kiambu wagĩrĩire nĩ kũgũrĩra mwana wake mabuku mwaka mũgima ona ũyũ ũngĩ tũrorete tondũ Wamatangi nĩ agũrire mabuku ma ciana mo mũthenya wa ramithi kana nĩ bagiti ya iria. Rĩu thĩna ũkoragwo gwakinyia hĩndĩ kuma kana rĩu kuma kĩrathi kĩrĩa gakĩrwo gathiĩ wanu gatige iria gatige itumbĩ na gatige gacũrũ na mabuku na mĩcuha ĩ hau nja ya twana gũthaka. Rĩu kĩrwo atĩ nĩ koima kũrĩa gakĩre gũkũ kwa mwarimũ karehaga thĩna. Rĩu onake mwarimũ nĩ tũkũmũteithia nĩgetha maũndũ make gũkũ magĩre. Githĩ tiguo? Nĩ tũgũikara thĩ harĩa na Napoleon gũkũ tũtingiaga itinga tũngĩrehe nĩgetha tũmathondekere gũkũ guo mwarimũ aiga nĩgetha kwagĩre. Twacoka twarĩkia ũguo chairman maũndũ mau nake agweta nĩ mega na nĩ ngũmarũmĩrĩra. Chairman nĩ mokĩte